Good. Thank you. Ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV niria kinya ithaa ria keri ria tabarira Inoro rucini na ni tugukwirite o twanjiriria ceceni rucini ruru ati ithaa riri tukorwo na Mheshimiwa William Kabogo, governor wa mbere wa county ya Kiambu. Na kurikia kuga uguo SMS ciukire gukuta mahuti ni nyingi muno. Thengia andu a Kiambu kwitukira 22488 ni ndirona uria muroiga na ni ngwira Mheshimiwa geitheka na karibu sana Inoro TV. Asante sana. Kiambu wametiga atia? Kuhorerete oguo. We ukoretwo atia? Andu no maragikaya. Kiambu andu mangiciria. Tigutheke. Niguo tigutheke. We ukoretwo atia? Kiambu. Bana. Niguo. Ni Kenya ngima. Aya, nituguka hau. Jeshi. Niguo tigenu. Ucio niguo thina wa bururi. Kabogo we mwenyewe. Ta mundu ukoretwo. Ndikireo hau thiini. Aiko jeshi ndirakena ri nio tukoragwo nao ri. Ingikorwo ndimukenu atia. Reke tuthie kwanyu Kiambu. Kiambu ni kigweka. Nebu kuri. No oyo oigithia. Akire guo gwitagwo. No oigithia bu ya Kiambu. No ria wekua ri. Kiambiriria kia uhoro. Bururi nduri handu gathie ni undu wa ungumania. Na nekero na president na kindu gitagwo kwaga kumenya kurathi atia riu tondu onake ni murige tondu ni arenda agie na legacy legacy ndengerehwo ni kindu kingi ngerehwo ni kuruta wira na kuruta wira ni mbeca niguo na mundu gwitwo uko auditor general aroiga nuthu ya mbia cia thirikari ithia mihuko ya andu riu aikorwo we governor kana we senator kana we mubungeri na ni wakwaite property Nairobi cia bilioni 4 thiini wa miaka iriri tigo kiwa kigena kiu kiumite moko-ini ma thirikari tondu gutikire mundu raia utunyetwo mbeca icio ikora ni kigena gia kurehe maendeleo ungikorwo wina kigena kigana uguo ri thibitari gutiyukoneka ndawa aca ramidi ngioneka mai matingikinyira Wanjikũ ucio niguo thina uria munene wina bururi na nikiraigwa rimwe ngiuga korwo 900 billion icio ciairwo mwaka uyu rathirire korwo ciagairwo na population o mundu gwaku mureigana turi atano o mundu kibao 100 koguo kuu ni mwagura nduthi mucio ucio ndukaga ndongo no ru ciathie mihuko-ini ya mikore no ri mbeca icio itire handu irateithia igathi guteithia andu binafsi andu kiumbe guteithia andu kiumbe na family ciao no kinya handu ginya mundu araiya na mukana ciana niguo you understand what I'm saying ucio ni thina utari wonekana ta wa kurogwo ni ranyita tondu ri hindu ngithie kuya kama mukaiya na mukaguo na mukaiya na muruguo uguo niguo ri bururi urorete kiu nikio kioneria kiria no ri kurerwa atiriri atongoria tucaguraga a reflection of who we are uria ithuĩ tutari uguo niguo ithuĩ tutari riu mathina maya me Kiambu governor ri kuratwika ni ma kiuteti ti uteti wingiritio thiini wa mathina maya magumeire mundu uria woire governor wa kere Mheshimiwa Waititu mana gikaya niki matigekirio uguo ni ukwiragwo kanitha-ini ugoko kanerera kwina uhiki mundu fulani ni arahikia muiritu wakuna na mundu ngikorwo ari undu oi ungigithia andu acio manyitithanio eke atia it's the same thing ni ndoigire ni Kamau ngiuga menyererai muno mutigakorwo murenda kweheria Kabogo ako ni Kabogo thina ri cariai mundu ungiteithia Kiambu no mutigae kweheria Kabogo tu niguo mweke atia niguo ati no Kabogo mweheria ni nguririkana no kiuga ni makoiga kaba na boigire haria Nduberi aya tuthiete guo nigetha tuherere cia Kiambu ri ungiuga atia kana ungiendera atia uria wa twikire governor wa kere wa Kiambu wana twike very serious tondu wira ucio nairwo ri ni wira wa gutuga andu to improve the life ya mundu kuongerera guthondeka maica ma mundu na wikara Kiambu mundu ucio one mai mundu ucio athi thibitari one ndawa no ne ndagitari mundu ucio akone muhuri wa biashara ahure biashara na environment area gituma wonjorithia wake utuike mwega niguo maundu mau angerora ri mathina make ni meguthira no ngorwo thina waku ni kwamba kwiruta
ndukana coke thina-ini ati ona ungitiga wira umuthi ugutiga wi mundu mutongu utongo ucio nduri kundu ngigutwara no you'll be a very miserable rich man. Yes. Ngoro yaku iraigua atia? Painful. Very painful. Riria ndarora mbica ya thibitari uria ihana umuthi na ndaririkana uria twatigire thibitari icio ihana, uhoro ucio Kamau ni wa kieha, ni uhoro wa kieha muno. Ukarora sink yurite thakame, ukarora maundu maria you know the things, the picture that turahe uri ingenda gwitikia uguo tigwo kuhana, but unfortunately uguo niguo kuhana. Ni twambite thibitari inya level 4 tigere ya thika twarikirie ni hari ingi inya ingihoya korwa hota thibitari cio arikie ni guteithia andu a Kiambu niguo mathina maya riu ena mo tondu ni twakorwo tu muramura ngatheti-ini ni ndeto cikire kundu guothe ciati aya kurokerwo governor wa Kiambu Mheshimiwa Waititu na mutumia wake na mwana wao na maafitha angi anene aikorwo guo ngatheti yandikite niguo kuhana ri kuyona ekwoyo no ni ndikenagirira thina wa andu na nikauga ndiri ndeto cio ndiaragia icio ti ndeto ingiteithia Kiambu. Uhoro ni ati agikorwo ni wikite maundu mau ri ni wagiriru ni gukorwo wi wabici kiu nikio kiuria ni wagiriru ni gukorwo wi wabici agikorwo maundu mau mandikitwo hau ni wikite na kuri na wira wa maundu macio anyway no tondu ni horo gukorwo igoti-ini na mutaratara wa cira na kie giothe no muraihu ri aka tweterere tuigue magoti no maria ona kiwira giki giothe kina haji muici ndironire mundu athinja Kanyau Naikuru na araruga dabu akamatwo Jumatatu na wakana akiohwo no muici wa NYS arionja muici wa Ngoro Leasing arionja maciraga riu miaka ni yahinga kindu 12 o maciraga NYS demoraga magoti-ini o maciraga ona ni megucira ni kunania magoti tari mo magwithagia ni kuri kinya hindi na the president ni aroigire mu Kenya oe sheria moko-ini make. And the first thing for people of Kiambu kugithio gugutwika ni gucirwo ndungicira na wikarire haria how ugigicira no ri ugitini atia ukuhuthira nafasi yo ya giti kiu na influence ya giti kiu na mbeca cia giti kiu guthie kwigitira niguo we watongoririe Kiambu miaka 5 ona ndiathirire miaka 4 na kindu mutianinire miaka 5 biu na we ndumire wina yundu taici ciukite na miaka 2 angona ti mithiru biu ni tondu horo cio tigwo bandu arite kuo koro ndathite ku yari igire na igire murumire na igire muohe koro ni kabogo we ungiohirwo tene ungire manyani tene ni ukuona ndaririe hanini kuria thika ngira andu mamenyerere uria tukoragwo tuikarite ngiguthwo igoti-ini ndiracirire miaka iyo 3 ati ndera andu marue riu ngwenda gutwira atiriri na Jesu ni uyu ni aruire we ngwenda gutwira atiri Mheshimiwa Governor ndui mundu ona kuria governor rimwe turaure kiria hindi yaku ri tondu thitango governor itu twathitangirwo ni horo wa procurement na tenda na andu cio hindi yaku kai mwekaga atia professionalism yes ni ndungiaiguire ngenda kuria no uraheirwo tenda iriku ona ndioi contractor ona mwe ndirake mumenya wake ministers ndekirire ngatheti-ini mundu acaguraga andu aria mamuteithirie campaign. I didn't do that. Ndekirire andu professional ona ingiathire mieri 3 kana 4 itaguthie wabici kana ndiruraya wira no ungiathire na mbere noguo niguo kwagirwo gukorwo kuhana o uria tutwarithagia industry citu private sector noguo thirikari yagirwo no gutwarithwo na nikio igwa ngiuga no nginya ukorwo wina know how wina a little bit of knowledge yoria maundu ma administration magiro no ko magiro no ndungioya andu riu we ukorwo uri umaga mundu ko ya ikira ha oyo ikira ha na gutire CV gutire ke wira ungikirutwa atia kwende no tware bi veterinary agathondeke andu thibitari acha arafu kwende ndatete Mheshimiwa Deputy Governor wa Kiambu Karanja wa Nyoro na gikarira o hau ikarire governor mwita ndagitari ti ndagitari aya tware nake haha Citizen akiorio ugeka atia ndagitari ukarikia ri akiuga ni July ono muthe ndari no ucio ti kuhoro haya riu how ti horo we must stop being deceptive how ni ho thina wa mukenya wa bagiriria ati we urenda guthii gutuika kena taru ndirorera ngurubu kereweke tagatanga riu ni ndona ninge Wanjiku
makiuga riu ningi turore neguo ndorona gatheti yandikitwo Sonko on his road to presidency. O hau ndiraguthwo ni coka ate ndarora bururi no ukorwo giciria ate riu icio nicio njira iria andu makoma giciria tugere maajabu riu ri ni kwari riria okite na agikara hau ri ni kwari gikundi gietagwo United for Kiambu gia githondeketwo ni atongoria acio atongoria acio giathondeketwo ni andu aingi aria mangendire kweheria Kabogo ona noguo nyoro Kabogo ndagakorwo ndagakorwo in the limelight miaka 5 no reke ngwire tawa wariuwa ndungihorio ni mundu ndungihorio ni mundu uguo ni kuga wira wao manyitanite manjeherie niguo thamiri yao yamerite ati Kabogo tungimweheria ndangikorwo ikindu miaka 5 niguo tukahota ku deal na maundu ma 22 riu Kabogo kumweheria ni maremirwo itondikire oho gitondera haria no riu ri muroto wao ndwari guteithia Kiambu wari kweheria Kabogo na meheria Kabogo uguo makibanjukana itondu their objective yao yari ya kweheria Kabogo no tiguka kuongerera maendeleo Kiambu maimoneke makiria thibitari ciagere makiria kugie na rami makiria na guthereme kibiashara. That was not the point. Tondu korwo iyo niyo yari point, their leadership would not have been what the leadership is today. No ge handshake nao ndegwa no mwike handshake na andu acio ya gututwara ku no ngegethio uguo ugie na handshake ino ya Uhuru na kiria ni rarehire etagwa stability, political stability gutiri na bara itwegerehe itwegerehe tungiambiriria hau riu ri andu Kiambu meko ni ndire muci wa migunda ni uranyita tutingenyitanira kuya migunda ni nawe ni uranyita ni tutingenyitanira kuya indo cia muingi tutingenyitanira gugiteithania niguo mbari citu iteithike turie mbeca cia thirikari haria tungikenyitanira ni ha andu Kiambu meko njirite atiriri na ni SMS nyingi muno woka ngwire umarekere ni monete uria mekire na gakiohaniko ko uria karina hau no uguo noguo kuri tondu ingikiuga ati ni tiga gukiuga na ndamurekera tungire ku Kamau ndagika ino kiu nikio kiuria tungire ku riu hindi ngiri ni tugacagurana na njira iyo na ni ndiroiga hihi ni tugacagurana na Kenya na njira iyo andu kwaga guthi guikia kura niguo magie na utongoria ni guikia kweheria twathi kweheria ng'ania no ng'ania ni arumanire kiria ri giathogothaneire ha riu we ugiurio gethwo guo ugukwira siri no korwo ni urona mugate na ha guikara na guikara wega ugienda gukwira siri kana wa kurehera thina mutware ku na nda ni uranyita no nginya hagie na objective ya utongoria witu ri turenda ki riu Kenya turenda thie ku 2022 niguo thoko igeire twambiririe campaign ya 22 muthenya wa twarikirie githurano gia president ng'ania ni muici akao ni muici ndatwaro igoti-ini riu ona kuhinganiriria ti kwa mundu ahingiririo tondu angikaga aikorwo wi muici ndwagirwo ni gutongoria Kenya it's simple as that no haha hokite 2022 tugiuka guikia kura andu matigakorwo meciria mao me focused ona guku Kiambu no ukorwo magacagura no ringi ni undu wa guku Kiambu aingi akuo nyona gatari tanga nyire nikuo gutukanu kwina tanga na Kiereweke Murang'a kuo ni ajira nyamu icio ni ndu ni ikundi cie ni turemetwo me ikorwo tureciri horo wa githurano ni ikundi twagire no gukorwo tugiciria ciana irathoma atia niguo what is the environment in school rorore tugiekire na curriculum niguo rorore andu magiekire mathoko-ini rora githura iria maririre igakwo ri thoko iyo bastage igakwo ri tugakinya first world ri andu marega gwiciria uguo ni no warore ikundi ciere ri andu ara maragia ruthiomi ruru raria ri mari matiraria ni undu wa wendi wao wa Kenya ni nda ciao maracariria mubunge roima kuria aikaraga agathie gwika atia Nyeri ati o weekend mubunge endege-ini agithie kundu kungi kari kuo bacagurirwo na macoka gicagi o kana maburupurupu manini ena andu akumuinira na akumuthirirukia riu wira ni murute ucio bururi ugacenjia ri ukuna turorete nako aria twaragia ruthiomi ru turaria ndumaine nini aiko turi ka maundu na njira ya muthemba ucio twikite ri tu ndumaine biu ni ithuĩ turarira riu na ni ithuĩ twina giti
kwaja hau hakugaga gaitå ga gwĩciarĩra ĩyo ndio shida yetu yanageria kaya nĩ mũthenya ũrĩkũ mũgĩkũyũ arĩ akora atĩ Uhuru nĩ arehire ngima hwaĩ-inĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ mũjaruo arĩ athiĩ mũciĩ agakora Odinga nĩ arehire ngima mũndũ athũkũmagĩra we na mũkana ciana ciake tũtige gwĩciria ta tũrĩa hingĩre hakiri nĩ twĩcirie rũciũ bũrũri witũ gakorwo hana atĩa rĩu twagĩrĩirwo nĩ kwĩra president ũka Kiambu ũka Nyeri ũka Murang'a na ndũkambe gũka na ũcio mwĩna Kiamba ũke tucire tũkwĩre maũndũ marĩa maratũthumbũra nĩ ũranyita ithuĩ tũkoragwo Ndaka-inĩ tũkoragwo Murang'a tũheaga maĩ Nairobi na tũtirĩ na maĩ Rami kwagĩrĩirwo tarĩ gũkĩra tũngĩrarĩrĩra rĩ ti ũhoro wa prime minister ngana andũ tũngĩrarĩrĩra one man one vote at one vote o mũndũ tarĩ ũngĩrora mũndũ gwĩtwo etagwo Aden Duale bunge gwĩciana kura ngiri 35 mũmbunge wa Rũirũ ena kura 150,000 na maikia kura harĩa nĩ ĩmwe ĩtaragwo ũndũ ũmwe magĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkũrĩra electoral college ugakorwo mũmbunge wa Rũirũ aikia kura ĩrantarwo aikĩria andũ 150,000 gũtirĩ hĩndĩ tũkaga kĩgĩna gĩa gũthiĩ na ũingĩ wa andũ ũngĩrora kũrĩa mbia iroima ici mararwĩra rĩu senate na bunge mbia iroima Nairobi Kiambu Naikuru na Mombasa na warora igai rĩa kĩgĩna rĩ kũu nĩkuo kĩgĩna kĩrĩa kĩnini kĩrathi ũguo nĩ ta kuga tũraruta Kiambu tũgatwara Garissa gũtirĩ hĩndĩ Turukana yagĩrĩirwo nĩ kũheo bilioni 14 Kiambu ĩkĩheo bilioni 8 ũkugaga president acere no rĩu rĩ atiga wĩra ndagathiĩ gũikara Gĩthumo agoko haha Isabeli na hau Gatũndũ hau niho tũrĩcemanagia nake kana gwakwa you understand nĩ tũkahota kũmwĩra nĩ ũngĩakire ona no rĩu egũka atĩa na andũ ake matiraina rwĩmbo rũmwe amera matigĩote yarĩa mathuriwa andũ ake karĩ Icũng'wa andũ ake karĩ Wambũgũ those are just representatives na tũtiamatumire makarute wĩra ũcio mararuta na nĩkĩo raiguire ngiuga mũmbunge wa Rũirũ rĩrĩa niĩ ndĩmuona manyitanĩte nacio angĩ gũthiĩ kũrĩa 250 million atĩ cia gũthiĩ sports tũkanyita twĩkĩre dustbin-inĩ na tũmwagithie gũikaro biũ nĩ ũranyita andũ aya maroka gũtinda magĩthiũrũrũka gũkũ magĩtũhe ndeto cia 22 rĩ nĩ ithuĩ tũramahe stadium nĩ ithuĩ tũramahe reception ya gũka gũtwarĩria na gũtũhe ũhoro ũcio twagĩrĩirwo nĩ kũrera rĩu Matumbĩ Mathayo moka makahũrwo na Matumbĩ Mathayo tũtibatiĩ kũmathikĩrĩria na nĩ kĩranĩro gĩakĩranĩirwo gavana ũrĩa Ruto arenda gwĩka atangĩhota gwĩka mena Uhuru nĩ atĩ ageka ũrĩa arenda gwĩka rĩu 22 atangĩka rĩu mena Uhuru rĩ ararega kũnyitanĩra na Uhuru meke nĩkĩ no ndetha ici we nĩ deputy president koguo rĩngĩ he maũndũ rĩu wĩra ũrĩa we ũrona akĩruta nĩ wĩra wa gũteithĩrĩria president nĩgĩtĩ aracaria obvious na niĩ mũrata wakwa ndĩmũracaria gĩtĩ na ũrute wĩra na nĩndamwĩrire mĩaka 3 tũtanathiĩ gĩthurano atĩ ndũgathurwo tondũ nĩ werĩirwo ũgathurwo nĩ wĩra ũrĩa mũkaruta nĩguo nĩguo ririkana ũkiuga atĩrĩrĩ kura cia Mount Kenya ndangene oro ũguo na ũkĩhũrwo mũno nĩ ũndũ ũcio ngĩrwo atĩ nĩ ĩthũraga mwanĩrĩri atĩ nĩ ndaria tene ingĩkira no ũrĩa ngoro yakwa ĩraigua atĩ njeterere tũkaria hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire no ũgatua rĩrĩa ngaria ni you understand rĩu maratuonia mathenema matangĩtũteithia no niĩ rĩ blame ĩrĩa nene ingĩtwarĩra president tondũ nĩwe mũtongoria wa bũrũri nĩwe president wa bũrũri I'm telling you he is the chief in charge of the nation nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũtuonia direction angĩkorwo mũndũ nĩ arũmũremete rĩ ndoige na take action atangĩkĩmweheria akĩrĩ muohe moko nĩ gatiba akĩrĩ mũnini wake tigwo watho ugĩte tigwo gũtariĩ rĩu niĩ ngorwo ndĩ gavana na deputy wakwa nĩ agia nĩwonire ta akĩngia niĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩgio nĩ andũ na nĩwe wĩna matharaita yes mũndũ ahihinyagwo akahihinywo biũ nginya gakaya biũ nginya akaga nduma akona ũtheri mũtheri ũcio ti dictator governor you require a little bit of it njĩra bũrũri wa Rwanda wĩikarĩte ũguo nĩkĩ nĩ tondũ ũrĩa Kagame aikarĩte we have a soft God loving peace loving president sometimes you need to be a little bit tough
aya kuda tumae tumuke tugicokereria ni ngorora ciuria cianyu na mawoni ni nyinge muno ndiire gohoro ni horo munene. Turi na governor wa mbere wa county ya Kiambu Mheshimiwa William Kabogo turaririria cia uteti na utongoria andu marandika na uria murandika gucithoma uria ciandikitwo tondu he kigo kiriaga muno Kiambu kaba.